no tugutonga uguo niguo wangecia twiraga na nima ni tugutonga ni tondu wa maundu ngurani ni njitagwo ndungu wa mburu gwitu ni kuria lari gicagi gitagwo Karatina tuingira thiini wa ndereti ya Cararuku twariririe maundu ngurani muno maundu megie ungumania na effect ya mo thiini wa bururi no kamwira tukinyete hau reke twambe tugeithie muthuri wi haha wakorwo agikinya Zaki Ngugi. Good morning, Your Excellency. I'm good. Thank you. Ndiramenyete ni ndirabatirire ngathi. Wabatirire tene. Ona mundu aje gwikira thuti cia githemba kiu. Ugamenya mundu ni athia hari uguo liture. Kohana te. Joe Bible ndihite. Tukunengereria haha uma wihete na ngathiti. Ndihite na ngathiti nigetha nduike excellence. Thank you muno. Horo wako. Ndi mwega. Uri okuo wega. Ukigeithania haha nigetha twanjiririe. Ngeithie muthikiriria wothe mutwiroreri aria maratwirora aria me diaspora na guku irima-inya cia Mount Kenya na andu a Naikuru thiku ici marageithio atia kaunti ya Naikuru mambiriirio ni na Naomi Njeri wa Kago andu a Naikuru miau angorwo ni uri waria nyama Naikuru no gicinyuaniria na cai ukaria thambutha na cai umenye no kororite indo inya Murete nyau na mercury na copper na lead nikio andu ngwiciria makiuga thitima cha muhimu ni uhai niguo tukiri muoyo which means ona atiriri aikoro Chinese ni mari anguire na gutire kundu turi matwa matwara nio maratwakira bara guku na mari okuo ndionago mari akabara na gutire hingo nyameri yatwaro lab andu magatura nyameri ku specific ande njega ukireri ingi kwoguo no thiini wa watho ri uria ndirathomire ira ri ni ati nyau declassifiedwo thiini wa watho thiini wa act yo dronire retwa ati food and something act nyau ti imwe ya indo iria ciandikitwo ati no ni for human consumption anikio dida zakiuga uhoro wa civic education gutire handu thiini wa bururi uyu kana na wathi tuikaria nduthe tukamera atiriri ira ya maguru mana mutikarie ehiano ira ni ya maguru mere ni ngukuria gai ehiano koguo na mundu ucio ni angiraheiro wakiri wa bure wa probono amuciririre nigetha athie auge mundu ucio ndarari oi kana nyauti ya guthinjo agikorwo nguku na mburi ni ithinjo gotuna choku ignorance is not defense kana no asa wakiri ne kohota kwaria makiria no korwo Zaki ni wakiri no ahota kwaria makiria ko ni kwiraga ugu we no honestly mundu ucio ri kumuoha ni undu wa nyau ri na ira ruci ndaiguire wori atiriri gutire mundu urakuire na gutire mundu murwaru na nyau tirari complain na gutire mundu ari complain Zaki gutire mundu ari athi go complain aroro akerwa ati nde akwira utura tondu akwa nyama ya nyau mundu ucio ni na tiwera mamuhete wa ungi wa kuruta kaga ni biashara arethondekagira na still hatirakire na complain anti ati urauga ni ndirendeirio nyau handu ha kwenderio mburi so generally twina andu aria magirire ni gukorwo makiohu no acio tuti concentrate kana reke tumariririe na ningi undu ungi ndironire mahitia tondu kurari na county igiriri county yake ni ni ndiraiguire kidogo tondu rariru atiriri nyau ino ri ni uragithinjire fine no urathinjire handu hatari designated kiuria giakwa ni giki tondu tutindaga guku tukiria mburi cia thuri na tukaria mbuku na guku nginya guthinja nguku tutithinjagira ithinjiro-ini tuthinjagira hau nja haitu kwanja ti handu designated handu ha guthinjira mburi kana nguku kana whatever no mawatho mangi ndungu wa mburu rimwe African culture kana uria turi gikuyu-ini ri ni undu wa maundu maigana ona twikaga ri to ni kuri mothoni ni kuri kiama toguo wauga na maundu mangi no na andu ni mariaga muci mburi itari na gitumi o uguo mukerana ndungu ni tukaria mburi muguthi mumigure haria thoko muke mumithinje koguo oyo ndina thinjirwo ati handu haria harerwo designated for it's for domestic use tondu ti commercial na mwegia kanyama ugo mune karuga mwege na muriru oneroragwo uguo na gacikana egate muini egate muini arorwo na republic health koguo riu ri culture itu ri ni itikiritie maundu mamwe matigane na mwanake ucio ni mamugwire kada ari enterprising muthuri ucio arohurwo miaka 3 oi kana ari ngiri magana meri bururi wayo ni guconoka umenye ugo bururi wayo ni guconoka umenye ugo niguo anake magite mawira nginya magathi kwethera mawira maria matagiririo thiini wa kibinadamu mwanake ucio angirahiro mbeca cia uwezo ni mbunge wa kwao
athiakanje biacara ĩngĩ harari gũkĩra ya nyau. Point ciakwa story-inĩ ĩno ĩrarĩ igĩrĩ Zaki Ngugi. Wa mbere gũtirĩ mũndũ ũrarwarire kana arakua. Ũndũ wa kerĩ Chinese matũraga marĩ a ngui na nĩo magũkũ matwakagĩra mabarabara. Tokorwo nĩ twagĩrĩire gwĩciria na mĩkawa yao. Tokorwo nĩguo twagĩrĩire gwĩciria ũrĩa tũkwandandũra paleti itũ. He hĩndĩ Njerũ Robinson Githae augĩte atĩrĩ hĩndĩ kwarĩ na ng'aragu mũno nĩ twagĩrĩire gwĩciria ũrĩa twagĩrĩire kwandandũra indo iria tũrarĩa tũrĩage nginyagia insects na tũrĩage nginya mbĩa. Ũgĩthiĩ haha ũguo Uganda nĩ ũkũrĩa mbĩa. I know. Ona Mombasa rĩ handũ heho he mbĩa nene iho nginya nyau ĩmĩonage kamba ĩgaticoka nginya pi nĩ ndĩmĩonete no Mombasa along the coastline rĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũrĩagwo mbĩa ĩyo ndiĩ kana nĩyo ĩtagwo mũtĩmbĩ gũkũ gwitũ no nĩ karaihu we kanene nyau ĩmĩonaga ĩgaticoka na mbĩa icio nĩ irĩagwo coast mbĩa no ngĩirĩa nyama gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ ya mbĩa na nĩho ndauga atĩrĩrĩ mwanake ũcio ona rĩu ona rĩo thĩinĩ thikũ ici kaite thĩinĩ nĩ acirio nĩ mawakiri mamũteithie tondũ ndaragĩrĩo nĩ kuoho kana tũkĩmũhingũrĩre pay bill number to collect ciringi 250 anengerwo arutwo ndaragĩrĩo nĩ kuoho rĩu rĩ nĩ tũkĩarĩrĩrie maũndũ megiĩ ungumania na maũndũ megiĩ ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri mũthenya wa ira minister wa thĩinĩ ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ araheirwo mweke wa mũthia gwikinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũrĩmi na ĩrĩa ya wonjoria na iganda wona akorwo ti ũguo nĩ agũkorwo agĩkinyũkĩrio ikinya ikĩrũmu rĩa kĩwatho. Matiang'i arerĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ici ira gũtarĩria ũrĩa cukari wĩ na thumu waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ no ndanaigana gwĩka ũguo kũrĩa arandĩkĩire kamĩtĩ ĩyo marũa akiuga atĩ ena mũcemanio ũngĩ atangĩrahotire gũkorwo agĩtĩra na ta ũrĩa Mwaura wa Gunya aratũtarĩria rĩ rĩrĩ tirio rita rĩa mbere rĩa Matiang'i na maabithaa angĩ thĩinĩ wa thirikari makoretwo mangathĩtie gũtĩĩa rĩtana rĩa kamĩtĩ cia mbunge. Ciumia nini thutha wa kũhahũra bũrũri na riboti atĩ cukari ũrĩa Akenya aingĩ makoretwo makĩhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao ũrĩ na thumu mũthemba wa mercury na copper. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ akwĩrĩgĩrĩirwo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ cia mbunge ciĩgiĩ ũrĩmi na wonjoria akĩrĩgĩrĩrwo gũtarĩria riboti ĩno yake na ũrĩa cukari ũyũ waingĩrire bũrũri-inĩ. No na thengia wa Matiang'i ndaigana kwĩyumĩria ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria ambunge kũhuhia ta mũnyine marakara ma kuona rĩrĩ ti rita rĩa mbere Matiang'i kũng'athia kwĩyumĩria rĩrĩa etĩtwo. Ni muhimu someone akuje ama aseme asikuje atoke kwa hiyo ofisi kwa sababu hawezi kwenda kufanya kazi peke yake. Agĩtarĩria itua rĩake Matiang'i nĩ ahoire kamĩtĩ ĩno kũmũhe mũthenya ũngĩ gwĩkinyia mbere yayo kuona ũmũthĩ uma na kĩgomano kĩa atongoria mabũrũri ma Afrika irathĩro na kĩrĩa no nginya angĩkinyirie no na kũrĩ ũguo ndũmĩrĩri-inĩ ĩngĩ Matiang'i augĩte ndegwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ici kuona ũthuthuria wĩgiĩ ndeto ĩno ya cukari no ũrathiĩ na mbere. Not the witness to make a decision. So I think it's the highest time Parliament must act because under Article 125 of the Constitution, Mr. Speaker, we do know very well that Parliament or any committee of Parliament can summon anybody anywhere for purposes of evidence. Rĩrĩ rĩtigũkorwo rĩ rita rĩa mbere Matiang'i kũng'athia gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ cia mbunge kuona nĩ ang'athĩirie kwa ihinda gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũkinyanĩria na mĩtambo ya kĩrĩu akĩrĩgĩrĩrwo gũtarĩria ikinya rĩa thirikari kũhoria ceceni inya cia TV kwa ihinda. Mũrunawe wa ICT Joe Mucheru nĩ ũngĩ wang'athĩirie kamĩtĩ ĩno kwa ihinda mbere ya gũcoka gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno thutha-inĩ ũcio. At least the CS should inform the said chairs well in advance that they will not be available so that we don't raise the emotions, attentions of the people we represent only to look that like we were not informed. Maminista serikali ũkiuga ũgima wa mwĩrĩ na Margaret Kobia wa ũruti wĩra wa mũingĩ onao maroneka kwerera mũtugo ũyũ thutha wa kũng'athĩria gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ PAC. Kariuki na Kobia merĩgĩrĩirwo gũcokia ciũria ciĩgiĩ ngukumio njerũ ya mabilioni ma mbeca cia mũingĩ rũhonge-inĩ rwa NYS no na kũhana ũguo matigana gũtĩa kamĩtĩ ĩno nginyagia ũmũthĩ. Kwaga gũtĩo gwa kamĩtĩ cia mbunge ti ũndũ mũgeni maitho-inĩ ma Akenya kuona itĩna-inĩ rĩa mbere rĩa wathani magavana aingĩ nĩ mang'athĩirie kamĩtĩ cia Senate. Mbunge ya bũrũri ĩkĩoerera ũndũ ũyũ ũmũthĩ nĩ yendekithĩtie kũrorwo kerĩ kwa mawatho nĩguo gũtigĩrĩra arĩa othe mataratĩĩa kamĩtĩ ici nĩ mang'etherwo nao nĩ watho. Honorable Matiang'i, that even as he does whatever he considers to be good work out there, we expect him to be accountable to the people of Kenya. I wonder why he did not ask us for extension of time when he was being
vetted. It's a matter of great concern. I'm aware, because I think we need to know. We need to look at that Article 125 when it says Parliament or any of its committees can summon any person to appear before it to give information and or evidence. Kuringana na gicunjĩ kĩa 125 gĩa gatiba ya bũrũri, mbunge kana kamiti o yothe ya mbunge ĩrĩ na hinya wa gwetha mũndũ wothe gwikinyia mbere yayo kũheana ũira ũngĩbatarania. Ningĩ watho ũyũ nĩugĩte mbunge kana kamiti cia mbunge ĩrĩ na hinya ta ũrĩa wa igoti inene bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Ucio nĩ Matiang'i na nĩ kũrerĩkana na hetwo nginyagia mũthenya wa rũciũ nĩgetha akorwo agĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo, kana ongorwo ti ũguo akorwo agĩkinyũkĩrio ikinya iturumu rĩa kĩwatho. Kĩũria gitũ nĩ gĩkĩ, nĩ ũkuona ta Matiang'i, tondũ nĩ kũratuĩka atĩ nginya nĩ ndaiguire ambunge acio makiuga atĩ Matiang'i athakathakarie kũ impeachment nĩ gũtwarwo impeachment motion thĩinĩ wa mbunge nĩ ũndũ wa kuonekana ta arang'athĩria mbunge na rĩtana rĩa mbunge. No rĩu haha kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũkuona Matiang'i ta agĩrĩire gũkorwo agĩkinyũkĩrio ikinya irũmu rĩa kĩwatho, na ikinya rĩrĩa irũmu angĩkinyũkĩrio rĩ, tondũ nĩ tũramenya Matiang'i nũ rĩ, na Matiang'i nĩ maũndũ marĩkũ akoragwo controlĩte rĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ angĩkorwo agĩkinyũkĩrio. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ kĩbũgũ 74 kĩbũgũ 212 kana 5 kana 7 kana kĩbũgũ 735 788 766. Reke nyanjĩrĩrie na mũkino ũkaga ũhoro. Zaku nĩ kuona ta Matiang'i agĩrĩire kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho nĩ ũndũ wa kwaga gũthiĩ. Araugire ira ndangĩrahotire gũthiĩ nĩ ũndũ wa mũcemanio ũyũ wa heads of state tondũ nĩ kuo ararĩ. Nĩ kuona ta agĩrĩire gũkorwo agĩkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩkĩra rĩtana rĩa mbunge. Handũ hau nĩ ngũkwĩra maũndũ merĩ kana mangĩthiĩ matatũ. Number 1, njuge ndagĩrĩirwo nĩ gũkinyũkĩrio ikinya tondũ ti kũira mbunge, na nĩ tũĩ wega executive nĩ nĩ ĩrarĩ na mũcemanio ũcio Museveni na Kagame nĩgetha marore ũhoro wa Northern Corridor projects. Na lapset nĩ ĩmwe yacio na iria ingĩ nĩ ũndũ wa kwĩna maguta nĩ kũrenda gwakwo reri ikinye nginya Rwanda na maũndũ ta macio. Koguo rĩ mũcemanio ũyũ ũrarĩ na bata tondũ president no aremwo nĩ kũgĩra andũ othe airport na kũma welcome na gũikara thĩ interministerial. Mũndũ ũrĩa ũngĩikara hau no nĩ Matiang'i na DP nĩ ũramuonire mena bwana Kagame. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ararĩ na gĩtũmi kĩiganu, na he gĩtũmi kĩngĩ arongereire. Arauga atĩrĩrĩ, ningĩ rĩ maũndũ maya ma cukari na mau mũragweta rĩ nĩ marathuthurio, na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mareka atĩa marathuthuria. Minister wa interior rĩ githĩ ndakinyitĩrĩire honge cigana ona iria irathuthuria ũhoro ũyũ ciothe. Rĩu ahota kuoneka ta athiĩ harĩa kũheana statement rĩ nĩ kana interfere na investigation. Na tuturaga tugaga atĩrĩrĩ andũ aya rĩ muti investigator wega. Nĩ ũkũririkana DPP akiuga ũguo ofisi ya DPP mũnandehera fairo no na ingĩcitwara cikĩrũgama. Haya Maraga nĩ aragwetire the same thing. Arauga mũgĩũka mbere yitũ magoti-inĩ rĩ mũkage na fairo mũramenya nĩ ndĩku na nĩ gũconvictwo. Handũ ha tũmũcokagĩrie mũkauga nĩ twainukia andũ arĩa mekwagĩrĩrwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kuohwo. Ũguo rĩu bwana Matiang'i na itũmi njiganu cia kuga atĩrĩrĩ, number 1 ndĩrarĩ busy no rĩu rĩ nĩ angĩragĩtũmire mũndũ no ona atũma mũndũ rĩ mũndũ ũcio no age kũmũrũgamĩrĩra ũrĩa we kwagĩrĩirwo nĩ kwĩrũgamĩrĩra. Number 2 reke ndĩikie investigation na reke tuge separation ya executive na legislature etuge utongoria wa gatagatĩ na bunge na utongoria wa magoti nĩcio 3 arms of government. Nĩ matige gũtinda makĩhũrana mũno tondũ bunge ona ĩngĩũria ciũria ndĩngĩtwara mũndũ igoti-inĩ. Metĩkĩre atĩrĩrĩ arĩa DCI mararuta wĩra rĩ na EACC githĩ to marakĩruta wĩra Anti-Corruption Commission na kwĩna investigative bodies ingĩ reke marekagĩrĩrio makarĩkia wĩra kabao rĩu makaneana report kwĩ bunge kana cigathiĩ magoti-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo procedure nĩgetha andũ aya bunge matige ku overreach. No mũhaka twambe tũkuone ũtũhe president ũke mbere kũrĩ ithuĩ ũtanamba gũthiĩ igoti-inĩ kana ona ũtarĩkĩtie gũthuthuria.
kaundu kangi gukwira thiine wa haro ino ya corruption ri nigetha ndimiehere twana ni inogetie ri hena lifestyle audit na hena andu kuohwo ni undu wa kunyitwo na ungumania lifestyle audit ri yugaga atiriri ndurerwo ni uyite na tutiugite uguo no ukerwo weza kuka urorwo githe gutikire form wa ihuritie ukiingira ya kuga assets ciakwa ni ici na abilities ciakwa ni ici na tha ici ni turona uri uraikara ri ni wina mbeca nyingi gukira mushara waku no ndunerwo ni waia ukerwo atiriri tutaririe kuri urutete indo iriku indo ici wona wahota gutariria ri ni uguo wewe sawa ithui ni twaiganira koguo andu matige gwitigira waremwo ni gutariria ni ho riu hari uka kiuria tugwika atia nawe ni gucioya tugucioya tucicokeria Wanjiku kana ni atia tugwika o uguo wiki Matiang'i he hindi eritwo athie igoti-ini na mathie na boinet hindi iria ya thigithigi iria ya mundu gwitwo One Muguna Two Miguna akirega guthie makirega guthie na boinet tukigua Miguna atwarwo Kajiado ino ni impunity on part of Matiang'i kwaga guthie mbunge ukahana ta we agararite watho kana tari mundu utangikorwo akiurio ciuria ni mundu ungi o wothe tiga president gwenda kuga atiriri itegũcokera muno Razaki auga he undu umwe mbunge itu ikaga no undu ucio ikaga ni party ya maundu marahotomia murutire wa wira ngĩũka ha Miguna nyambe njoke o haha ũhoro wa corruption na macira macio marathi na mbere mbunge committees matiagĩrĩirwo nĩ gwĩtia committee sittings ku discuss ũndũ ũtarĩkĩtie gũthuthurio ũgakinyanĩra nigetha rĩu nao magathiĩ ku preempt maũndũ marĩa marĩrĩirio tarĩu tũtirĩ tũramenya ũma wa cukari ũyũ tondũ ona KEBS arĩa me suppose kũruta investigations ambao me thĩinĩ aiko ni maromire ira DCI ndararehe report ciake na koguo rĩu maja kuhotomia haha na kwamba gwĩta andũ nao DCI maigo cira wao wa interview naguo matware pre-cooked files stare heu wega kuri judiciary nao judiciary mage evidence cirorekererio corruption yethire undu ro gwenda muririkane ni ati anikyo gwenda kuga abunge tumatie guthia guthodekera bururi Jumamosi next Sunday bururi mathodekagire me bunge kana me maobicini no bururi o mathodekera na microphone Jumamosi na Sunday matige tondu tuiguite aingi ao makiuga ona nyire ni maraugire kindu last week ati gutire sukari wena mercury ni propaganda na ni abunge me bunge koguo andu aitunywa isukari fiu na minister ni augire siro no waje guthuthurio we wita mbunge ona kwa ihoro amono korwo wina powers iri kuri nikio rathi guthukia procedure cia structures cia bururi ura cihiana koguo turetekera mbunge ri ni mari powers ira menacio no ni macihuthire na njira yagiriire ni tuhote ku understand ni gugwetete ati ministry ya interior is not just like any other ministry ina morito ngurani uhoro wa Miguna naguo ri ni wahutetie internal security ya bururi uyu na koguo Matiang'i ndari na obligation yate ya guthi kuhoya mbunge rutha tweke Miguna atia ati riu nyuita mbunge ri muko tweke Miguna atia tumutware Kajiado ka tumuikie Karungu kariku abunge onao ni matuhe borderlines ni tuge mihaka ati we ruta wira waku na ndute wira wakwa we ni the executive reke handu bandu makwa executively wewe mbunge tuciaca toro thiini waku hura tuciaca twaku wega ndugathukie wira ningi rohetwo kwira wa legislation koguo uhoro wa Miguna onake Matiang'i ndari na obligation ya guthi kuhe mbunge ekumutwara Kajiado kana ekumutwara Nyayo Chaberiko ucio ni wira wake kuga na ministry yake koguo Matiang'i aheo peace arute wira na onekana no we guthie mbunge ndinama aga kuonekana uthuthuria ni wambe wiko urike tondu uthuthuria wake default yake ni guciana kwa DCI na design kino tunakene kuheana ki ni kuheana mbunge to nginya ona agethi aiko report fairo cie haha no mathome fairo seriously no mathome fairo na mone uria internal security na DCI mareki no uria mareki ngira nake maraga wira wake uhuthe
Zak na ngitetera Matiang'i rĩngĩ ambunge nĩ matige kuona ta Matiang'i ta akoragwo atarĩ na wĩra mũingĩ atĩ rĩmwe nĩ akoragwo ena time ya gwĩtagwo at short notice nĩgetha ũke nĩoĩ wĩra ũrĩa araruta na mbunge tige kũhampa executive ĩkĩruta wĩra wayo. Madam Chani arauga nĩ meka kĩrĩa mĩcemanio ya weekend ũyũ ona ti kĩrĩa ti wĩra mararuta nĩ campaign nĩ campaign cia 2022 nĩcio marutaga weekend Saturday Sunday kuma Friday ngwĩciria makoragwo me campaign mode ya 2022 rĩu hĩndĩ ĩno ningĩ mathiĩ sittings ciao na maikaraga Tuesday afternoon, Wednesday mũthenya mũgima na Thursday thikũ ithatũ tu ona nĩ thikũ igĩrĩ actually nake Matiang'i rĩu makaona nĩ aido rĩu agĩrĩirwo wona ahũrĩrwo thimũ agateng'era na tio makĩmwandĩkĩte wĩra ona akorwo nĩo matũrũgamĩrĩire. Matiang'i nĩ arĩ na reporting deadlines ciake. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrageririe gũthiĩ kũrĩa kwa DCI harĩa Kiamburu kũgeria kuona cukari ũrĩa marauga nĩ wa impoundirwo kana nĩ wanyitirwo wĩna thumu no rĩu rĩ nĩ mararegire gũkorwo they were barred from accessing the impounded sugar. Nake Benjamin Wacheri akauga ati DCI arehithĩte kĩoro matestagĩra rabu ĩrĩkũ cukari ũcio gutigire na kĩrĩa matigire na kĩrĩa rĩoria rĩu mbunge rĩ nĩ mwagĩũka nĩ mwawona mũgũtesti na maitho mutiĩtĩkĩre andũ arĩa ma investigataga rĩ matesti cukari secondary mwe kiumĩrĩra andũ ma office mao ũguo ata just because ati mũrĩ ambunge ona nĩ matũtigithie ati kino tierehithĩte kĩoro nĩ matire maũndũ thimũ thiĩ na mbere na gũtũrĩra thimũ mwĩroreri kĩbũngũ mũgwanja inya kĩbũngũ 2 2 5 kana 3 kana mũgwanja kana kĩbũngũ mũgwanja 3 5 mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja 6 6. Matiang'i nĩ agĩrĩire kuohwo. Kameme TV, good morning. Ndangwa bro. Gura. Osia gura thika. Good morning sir. Morning too. Ũhoro ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Gura? Nĩ abakũria Madam Chani ya. Ndagĩthĩka mũno Gura. Na mũndũ wĩtagwo Zak Nduri. Ndihani, thank you. Kana mũndũ gũtũcerera mũthenya ũmũthĩ gũkũ Kameme TV. Rĩu nĩngĩkiga atĩrĩrĩ ndũng'ũ. Matiang'i reke twendagĩrwo nĩ kuohwo. Tondũ nĩ kũringana na ũkorwo nĩ ũhoro wa ira rĩ. Nĩ tũronire nĩ ma kũrĩa arakĩrĩ na nĩ arakiugire. Ndahana ndore marega kuga na magakaga gũthiĩ. Ningĩ Matiang'i nĩ tũmwe kuma tene na ministry arahetwo rĩ. Nĩ tũĩ nĩ arutaga wĩra wega na akendwo mũno tondũ nĩ eherio gwa gĩthomo andũ nĩ mararakarire mũno. Ũguo Matiang'i tuge ti mũndũ mũũru. Na ona ningĩ akĩnyitĩrĩire security internal. Akĩrigwo atĩrĩrĩ ona agĩkorwo nĩ gũkĩnyitwo nĩ aũ. Gũkiuga atĩrĩrĩ keteterere ũmũthĩ. Ona arakĩheirwo na rĩngĩ no konda na mĩcemanio ĩngĩ kana wĩra ũngĩ egũthiĩ rĩ. Toko nĩ gũgĩkinya tũmiha Matiang'i ndigiuga ũndũ ona eka mũũru kana kĩ. Tũkĩgetetere tũkĩone kana nĩ egũthiĩ. Aya nĩ thengiũ mũno Gura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo ya kũgeithia mũno andũ a Thĩka. Thengiũ na inyuĩ. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ no twandĩkĩre message namba nĩ 2 hau nĩho tũkwandĩka SMS kana ũthiĩ Facebook @Kameme TV Kenya @Ndũng'ũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria rũcinĩ rũrũ. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire Matiang'i makorwo magĩtwo kũrĩa rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania na mbara ĩno ya ungumania nĩ ĩcacĩte mũno na nĩyo ĩrehete ũrugarĩ mũingĩ ũguo no nderwo mũnyĩrĩ wa waya era-inĩ kwĩgoreka twambe twarie nake tũigue kana hihi nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩiguithania. Aya thondeka thimũ yaku wega mũnyĩrĩ wa waya nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Ungumania nĩguo ũrarehe ũrugarĩ ũyũ wothe. Mũtongoria wa bũrũri agĩũka akiuga atĩrĩrĩ tondũ na akiuga mayangai ũyũ ungumania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũgũthira. Na ũguo agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ tutaanza na mimi alafu tutaenda kwa huyu. Auga ũguo rĩ andũ a huyu rĩ othe makĩambũrũrũka magĩũka makiuga atĩrĩrĩ maroka marauga atĩrĩrĩ mbara ĩno yerekeirio Ruto. Kipchumba Murkomen arathiĩ station ya Citizen ararĩrĩria maũndũ maingĩ mũno na arauga kwĩna njatũkano nene mũno thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũndũ wa lifestyle audit ĩno na nĩ ũgũthoma thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily wone ũguo kwĩna njatũkano ũkĩmĩrora we Zak thĩinĩ wa kĩama. Nyambe ngwĩre kĩrĩa gĩatũma tũtheke atĩ mbara ĩno yerekeirio rĩu rĩ mũkiuga ndũĩ rĩmwe mũndũ akĩaria rĩ nĩ agĩrĩirwo arore ciugo mũno. Inyuĩ mũratageti mũndũ witũ mũratageti Ruto ũguo mũratwĩra atĩa
muratwira onake ri no korwo ni aingitie guoko kukinjaini tondu ni ta kuga atiriri ungiigua mici ni iranyitwo ri nawe ni uraiyite nguku hwairi wigue mici ni iranyitwo ri ukorwo tiwe utagetetwo no cibu aruga mauga mici guku na ni ndiramuona mwi haha ni ndiramuona ugeciria we ni we aro tondu ni urekwa we mwenyewe riu language yao ndinoiga niguo kuri no language yao eramini atiriri ona wenyewe ni moi kungitua kuhuranwo na ungumani othe ni mekwerekera rui uguo nikio marauga atiriri muragiturora ithuĩ riu ni kuga huyu niwe ureka atia urarorwo no mwena uria mutirenda gwika atia kurora uguo ni gukwira atia andu ngwamburu ni gukwira ungumani ari wikira mahali namba 2 he andu ndirari na ndirera andu atiriri URP na TNA ri citire ciakua ni haria mundu auga no urute mundu gicagi urute Zaki gicagi umurehe Nairobi no kuruta gicagi thiini wa Zaki niguo wira ni tuoire TNA tukimeingiria thiini wa Jubilee na aria angi na URP aya angi ona tiga gutinda ukimagweta tondu ti kindu kinene makirehete itwitikire uguo URP na TNA nio mari ciama wa marora meciria ma URP mari o thiini wa Jubilee na meciria ma TNA me thiini wa ki Jubilee TNA ni uyo muno no horo wa psychophants na ti kumaruma matura maugaga horo wa 2022 nginya president we aramera atiriri murari horo wa 2022 na ndina big 4 ngire ti muthimu na araugire sitaki utoto mimi sitaki maneno ya upuzi na ujinga na utoto tondu ni ndirenda legacy ndirenda kuhingia maundu maya mana na ndina miaka 4 atu aria araugire niko na miaka 4 kabla niende na nitaenda lakini sitaki ujinga sitaki utoto sitaki upuzi na sitaki upuzi tondu maundu maria marerwo mwena wa TNA ri ni ma 2022 na URP makirite makauga riu ni muratuonera uguo ni kuga atiriri kumbe ni muyite mukona tari angi mataranyitwo ni mowaine na he undu ndakwirire andu aya turamamenya aici turamamenya tondu ni marahitanirie makegayana otherwise tutingiamenyire uguo mathi na mbere na gutukurana nigetha tumenye meci ni nigetha matumburire riu uguo mareka githe ti wega nigetha woro twore nawe ukauga ona ndiari ika twore na ngania Murkomen araugire atiriri ati tusipo ziba ufa tutajenga ukuta na rali interview itha igima ndiramithikiririe wega muno na arauga ati ginyagia idea no ya lifestyle audit ona yambite gutesto tondu kuririkana uria neugite Alfred Mutua governor wa Machakos neugite uhoro wigie lifestyle audit akuga ati idea no ona ndere ya Uhuru yari ya Mutua no riu marenda ni ta camp ya mutongoria wa bururi irageria ku escape promise ile ya 2017 ya heirwo kwi mundu gwitwo Ruto no reke twambe tuwe thimo Kameme TV good morning baba baba kwero atia baba ndigwete bara uhoro waku ni mwega fiu gukumana wa karagita na ivacari regio muno ni guturira thimu kiai tutikire kuo wega muno sana mburu itu uri okuo ndiri okuo wega nie ngeithiria mheshimu wa Zaki hau thiini ndageithika na madam Chani hau uguo wega fiu na riu ngingira ndereti-ini itu rucini ruguo muthi burundu ri ngenda kuga ri yes gwitiria bururi witu tukoragwo na honge ithatu cia wathani ni turiki ruhonge rwa mbunge na rwa magoti na riu mwena uria riu mutongoria wa bururi akirugamirire igakorwo ci honge ithatu no ni ngwenda kuga undu umwe mbunge ri gwiciria mbunge ni irathi gwikahana kwenda gukira honge ici ingi to riria mekuga ati Matiang'i akinye kuria na Matiang'i akinye kuria mbunge nigetha cokie ciuria ri ni no njuge Matiang'i arari na kioto gia kwaga gwikinyia ndauga uguo tondu wa riri ona angiroririo ciuria ringi hihi ningiragire gucokia ciuria to nona already investigation ni hindi irathie na mbere koguo ni nguga ambunge mahe andu aria angi mareke andu aria angi ona matuike a Kenya ni matige kuona ati tondu ni waingi matige kuona ati mundu agagwikinyia ati ni atuika mundu ucio ni muhitia reke uthuthuria urikie gwiko warikie gwiko ningi Matiang'i he kuria arari na shughuli ingi arekaga ni wega ona mareke andu aria angi mahihie na riria haro icia ungumania marakirite oki koguo nao niguo no nginya hakorwo he kaundu gatarathi na mbere kega hau thiini thengio muno mburu itu thengio muno kiai ni ndu wa gutuhurira thimu geithie muno andu acara Karagita na Ivasha tuwe thimu ingi ni ucio
no athondeka thimu Limo ni njega rä må ndå witå. Good morning. Good morning. Twaririe. Ngeithĩria Zaka. Ndageithĩka. Na ngatha ya Kiambu. Ndageithĩka mũno Mũnyĩrĩ. Rĩu rĩ. Nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa direct direct. Yes sir. Nĩ njuge atĩrĩrĩ. Tũhutagio harĩa hega ndũngũ. Niĩ arata tũhutagio harĩa hega. Arĩa tuona hena handũ hega tũkona no tũhutagia. Andũ arĩa mararia makaigaga atĩ nĩo mararia wĩgiĩ atĩ nĩo mararia kĩrĩa atĩ nĩo ndundu ya Gĩkũyũ. Tũtihutagia hau. Matiang'i rĩ. Ona kwaga gwĩkinyia gwake rĩ. Ũcio ndarĩ na thĩna. Wĩra ũrĩa arutĩte mũndũ ũcio nĩ wĩra wĩkũranĩte. Na nĩ wĩra wĩna kĩhoto. Rĩu tũkaiga atĩrĩrĩ. Mararega kũhutia kũrĩa kũngĩ kwa maungumania na kĩ matinde magĩtũgiĩra Matiang'i. Matwĩtĩre andũ acio angĩ nĩ matige gũtwĩtĩra Matiang'i. Acio maraungumania na acio mataratwara maũndũ wega rĩ. Acio no twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhutia. Aya. Ũhoro ũyũ ũngĩ rĩ hena ũndũ ũngĩ ũreyumĩria. Ũyũ wakuaga atĩ Ruto nĩwe ũrahũrwo anga nĩkĩ. Ndĩtwĩre o mũndũ nĩ akue mũtharaba wake. Murkomen rĩ. Okorwo matirĩ rĩndĩ gũthuthurio rĩ. Ithuĩ twĩrĩndĩ gũthuthurio. Ndio tumenye ũtonga kũrĩa umĩte. Aya. Najire Madam Chandi atĩrĩrĩ. Ndũ rĩu cai wakwa yakĩregire gũgĩũka kũnyua rĩ. Akĩmenya ũrĩa ũgĩka akĩoya namba akĩnjikĩrie niĩ wakwa nĩ ngũnyua wake. Kuica maneno hau nĩ twarĩkia na nĩ twauma. Nĩ thengio mũno Mũnyĩrĩ wa waya. Geithie mũno andũ a Thĩka nawe na mũgĩe na mũthenya mwega. Nĩ ngũmageithia. Wambe ũgũre cai. Ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto na group ĩno yake na mũndũ ũgwĩtwo Murkomen. Murkomen agathiĩ akauga kwĩna njatũkano thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na njatũkano ĩno yarehwo mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo lifestyle audit. O mũthenya ũrĩa Ruto arũgamire kĩng'ang'a-inĩ akiuga niĩ ndĩ tayari gwĩkwo lifestyle audit na gũtirĩ na njatũkano ciĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Ruto we mwenyewe nĩ etĩkĩrire gwĩkwo lifestyle audit. Tondũ wake nĩ agwetire no wende gwĩkwo lifestyle audit. No arege. Koguo ndwe Ruto na Uhuru makĩrĩ o kĩondo kĩmwe tondũ makĩrĩ o Jubilee na Uhuru nĩ akiugire lifestyle audit we nĩ egwĩkwo na ya huyu nayo ĩkwo na huyu wakĩrĩ Ruto nĩ wakĩrĩ mwena ũcio wa guoko. Koguo nĩ etĩkĩrĩte. Koguo ndiramenya Murkomen ona Sudi mararĩrĩria ũhoro wao tondũ ũcio maragweta ta mũrata wao kana ta mũnyanya we nĩ etĩkĩrĩte already gwĩkwo lifestyle audit. Koguo nĩ ndĩreciria Murkomen na Sudi mena gĩthĩna kĩao personal kana individual ya kũingĩra maũndũ ma lifestyle audit. No nĩ matige kwĩgwetia Ruto tondũ Ruto we nĩ etĩkĩrire. Na njoke njuga nĩ ndakuga maita maingĩ na mena bahati ndirĩ mbunge tondũ ngwĩca nĩ ngĩmacokeirie wega makĩria ũrĩa ingĩcokia ndĩ haha. Nĩ ũgũthiĩ ndũkamake. Nyende kuga atĩ Sudi na Murkomen ona thĩinĩ wa kĩndũire nĩ tũroraga nũ ũracokeria onokorwo nĩ mĩaka. Rivaroni ona ũndũ ũngĩ Zak. Koguo ndiramĩra Sudi ararũgama akaria mĩario agatũko mĩario tararĩria andũ a rika rĩake. Nĩ gwenda arore akamenyaga atĩ ona thĩinĩ wa gĩtĩo na kũrathimwo ona nĩ Ngai we mwenyewe nĩ aroraga ũracokia kĩũndũ kĩhiana atĩa. Koguo mena ũrugarĩ ũramagithia gĩtĩo harĩ bũrũri na harĩ mũnene wa bũrũri. Koguo eko makĩrũĩra Ruto nĩ mangĩarũĩte 2016 tũgĩka manja ya Jubilee mauge matie kũmanja Jubilee-inĩ tondũ nĩ mareciria TNA no magarũrũke o meta URP. Ithuĩ twathire gĩthurano twĩ Jubilee na tũgĩthura Uhuru Muigai gwa Kenyatta na niwe tũrarũgama nake ta president 2022. Tũmenye kana ũguo maratũre gũtũgwĩka ka tũmenye atĩa no nĩ matũtigithie siasa haha tũkinyĩte. Aiko nĩ lifestyle audit nĩ ĩkwo na yakwa nĩ ĩkwo nĩ nũmaga ndũma nĩ nĩmaga ngwacĩ nĩ ngũgetha mbembe kwanza kĩmera nĩ kĩega mũno koguo nĩ yũke ĩkwo. O maretira kuga nĩkĩ atĩ mbunge heagwo mbeca ici nĩ ndahingũrĩte gathĩi kũrĩa gwitũ kana ga cukari nĩ nĩmaga igwa matigĩtwĩre na thĩinĩ wa igwa icio yakwa nĩ ndĩthĩagĩra koguo ciĩtagwo chania sugar. Governor wa Nairobi Mike Sonko rĩ nĩ akururĩtie rĩtwa rĩa Karanja Kibico ndoro-inĩ kwa ihinda we nĩ akururĩtie rĩtwa rĩu ndoro-inĩ mũno akauga nĩ araingĩrĩra wĩra wake.
Murkomen nake ri ndanagweta Karanja Kibico uguo tiguo ndirauga no araugire atiriri kuri andu thiini wa State House na thiini wa wabici ya president marageria kugayukania DP na mutongoria wa bururi. Murkomen ena point ye kana ni uhoro wa ma kwina andu thiini wa State House na thiini wa wabici ya president marageria kuingirira relationship ya president na deputy. The guilty are always afraid. Riu uguo riu nenda kuga atiriri mundu o huria ngurire cibu angiuka uge guku kwina mikora no mundu ahota kumira ore na de kugwetetwo cibu ringi ona kuhuthagira psychology tu ndari muici uyu na ritwa riu Murkomen kumiria umiritie riu aya ni kumiria moimiritie. The guilty are always afraid tondu mathie ku auditu ndina deputy president no ahote ku explain maundu make ona president no ahote ku explain maundu make na Madam Chania ni arehe point ya gitio. President ndathuritwo tu ni ya Oscar Sudi twamuthurire arugamirire bururi na gitikiri ari ona tutige kumurora ta Uhuru Muigai wa Kenyatta. The president of Kenya gitio ucio ni president wa Kenya kuma Mombatha guthie Githumo kwambata nginya Mandera gucoka Kianda nginya kiria Ruitugitu. Wabici yo no muhake heo gitio na holder urio nyitiriire wabici yo President Uhuru aheo gitio na matige gucoka ate nginya Kenyatta arorwo the late ne kugweta gwa andu aku you know mundu uyu ndetetera I know kuni kwaga gitio mungirehe maundu muge ng'ania ni ekireri na ne athiiriire ri agitetera atia because ni kuri right of reply ate unginjira undu ndungu wa mburu uge ni njikite ri ni ndina right of reply either njitikire kana ndege ni getha urehe evidence uria tondu ni ethiiriire ni tumuhete gitio miaka 40 ri we Sudi wiu urugame wanjiririe gwikorea riu ri maratuonithia atiriri riu ri ona URP no ona ikigwetagwo ri na ni ngwirire Madam Chania hau atire Jubilee hau atire ndekemere URP na TNA URP no ri ni tutigithie andu ni mekwa lifestyle audit agikoro president we mwenyewe ni aroigire ni egwikwo na deputy manyitanire tondu niyo presidency marauga ni megwikwo lifestyle audit ri we uyu ungi wiu ndutige gwitigira ndwikwo lifestyle audit torani ciuria thutha-ini na no uria ndimitariirie ha tutinauga kwi mundu wiyite ati nikio arekwo lifestyle audit arerwo we angoro he kindu utarahota gutariria ri nikio ukurio kiuria no iria watariria twaigua ri tutire na thina koguo gutire mundu wiritwo ni yite ne matige kura ira ndirathikiririe njamba ya ruriri mubunge wa Gatundu South Moses Kuria arare Kameme FM muthenya wa ira arauga atiriri ti undu mweru uhoro wigie thigithigi ici turathie na mbere tukionaga mwaka wa 2002 kiama kiria kiari iguru muno gietagwo Rainbow NAC coalition iyo tukirikania na Rainbow tukithie PNU tukirikania na PNU tukiingira TNA tukirikania na TNA tukiingira Jubilee akauga atiriri ona riu tugithiaga na mbere ri history no iguthi na mbere na gwicokera wathoma ngatheti na Daily Nation karatathi kana namba 4 ri mrengo wa mwena wa Ruto ni wanjitie ku register cia maingi u ni kuga atia kiama kia Jubilee gitire na future irari ngari ya gukinyia andu handu fulani riu tume ngari yo tuingire ngari ingi nigetha tukinya haria hangi turenda kana ino ni mikorere tigira no kurerora njugire atirira ni gucokera na njugire ndiretigira ngigweta to niguo kuri nie ndari TNA county coordinator Kiambu County na titote toto muraigua TNA kiari kiama kina structures na twari na powers igiakuire signature yakwa no waingira igiakumire ndukuingira na nyende kuga hingo ya maja na ndiraconoka ndari umwe waria mafingite maja na njue macho ni mahindi manyumite thutha nginyagia riu na ndigwitigira ni ndafingite maja na ni ndarerire olo Nyango rira augire ni twetikira kumaja thiini wa press conference live TV mako maitekire uguo to ni ndamenyire ni twahitia njira na kuma maje otweka gutire hingo TNA na URP ciatukanire ta maguta ta mai na maguta matiatukanire na njokere ringi haha onacio othe amwena wa TNA ara mathurito 2013 na TNA aria umuthi maraina marathi rubura marathi Jumamosi na Kiumia
mathire mwena wa URP immediately after 2013 niro mathire nwanyita na nokyo maja yahitukire na ihenya tondu othe ni mamiforcagi na ndacokera ndauga August tariki 8 mweri wa kanana ari othe maingirire nakyo Uhuru na njira ena undu murito muthi maingirire andu ara othe mari makomeire mwena wake wa URP aratuga atie ne my DNA ni ithwa ya rutwe guku turarwa turi onja tugira kurwirira kira twari tuwi no aria mareganite na ithu after 2013 ona maingira mbunge no mareganite na ithu nakyo Uhuru na njira nditu na turauga rege tugacokera andu aitu ukai tunyitirire Uhuru arekiere gase yake tondu nigo twetikirie 2013 2022 yakinyari tuhure siasa Big Four cihotekeke mundu wi mbunge ohana tararurira Uhuru peke yake no ngujiri wa Wambugu na twagwete gutukerwo ati angari ODM no andu mamenye ngujiri wa Wambugu ona ODM Ruto ari boss yake ODM na Uhuru witu onake no ari ODM na andekiuga witu at some point kwoguo ri ciama ni igarurukagwo na kwoguo Wambugu ndararwira kiama ararwira kihoto ati Big Four sikinyanire tuthie kuria Facebook tuone nawe twirite ate mwiroreri reke tuthie turore ndumiririria ukoretwo utumite thiini wa Facebook. Peter wa Kahoro akauga atiriri ndirona hena bata tondu araria ma na igoti rirenda gutuhingica nigetha mateanirie cira uria wari wa mbeca cia NYS ucio araria uhoro wigie Matiang'i. Tuthie na mbere na kurora message cia cia Facebook. Rebecca Wanjiru ni matutigithie to nginya athie kari gani aya ucio ni Rebecca Wanjiru. Penina James nake akauga aca ambunge ni mahe Matiang'i kanya arikie uthuthuria wake hatari kuingirirwo. SMS 21182 Mathangani nake akauga wabunge waheshimu CS Matiang'i. Wabunge kusema Matiang'i angeenda jana, that means MPs do not respect the government. Wajaribu kuchukulia Matiang'i hatua ndio watajua Matiang'i is employed by wananchi sio bunge. Shame on them. Sio ni Mathangani. Hemo ndo haho tana ugaritwa haya Kenya hatutaki dictator, so Matiang'i anafaa kufungwa maisha. Ala okay dana twira ritwa riake kuria Twitter nako gukauga #rekiratha @Kimani Gabriel akauga Kenya ungumania niguo ugatunina ona kamiti ici ciuria iria moragia ona kamiti ici ciuria iria moragia mendaga tumone TV ni no mauma hau makoragwo me hamwe. Turore message yake kuma kuria Facebook #rekiratha gathua Skylink akauga Matiang'i ni wira wake araruta ni atiganwo nake haha ambunge ni marate ikinya tondu mafatie gwita aria magwetetwo thiini wa ngukumio ici. Uguo niguo ratwira thiini wa nenda citu cia mohoro iyo ni Facebook na Twitter. Comment ya muthia uhoro wigie thigithigi ici ciothe turona cigithie na mbere borona ikirikirira ku he undu watariria wega na ngwiciria twana waria ha twana korona ciama nyingi ucia kiama kiria kia twikire ni giathana ihinda inene muno na record iyo ndire yateo ni KANU no aya angi mokaga na personalities tugoka LDP githindi akingirire KANU igithie githukia igiuge kenyitana na NK cigithondeka na kiria yetagwo Rainbow Coalition yathurwo 02 igikinya 05 gukirehe thina ni undu wa gatiba ka mbere igituika ODM hauti hoho kire Orange Democratic Movement na andu ni mariganagirwo ati President Uhuru ari hau ari thiini wa Orange leader of official opposition Ruto ndakirio hau tondu ari munini wake riria ma consider githurano gia 02 na kera ira githe ndakiri hau na Kalonzo na Mudavadi andu ayo othe wona mari hau kinya Mbarara ni uririkanaga Pentagon ya mbere yari na Mbarara na Ngiru na President Uhuru niwe waumire 07 agicoka mwena wa PNU no menye riu nake ni akua ire NRC igithira PNU igiuka nigetha na yetagwo PANU
ĩrĩa Kalonzo etaga party of absolutely no use yahota kũingĩria president rĩ gũkĩgĩa grand coalition ikiruta wĩra nginya 2012 ĩgĩũka gũthira nigetha rĩu kwanjie kũgĩa TNA UDM na UDF na arĩa angĩ na gũkĩgĩa URP nigetha rĩu tũcoke tũke harĩa tũrĩ URP na TNA manyitane na by the way Jubilee nĩ URP TNA ndĩrĩ yaingĩra gũtirĩ tũkĩrĩ gũkũ mũragĩtuona URP wabici ĩrĩa ĩkoragwo harĩa ũguo State House Road no ĩtũire aca rĩ yothe nĩ athamĩire haha nĩ ciatwarirwo kĩrĩa banga-inĩ cia banga-inĩ rĩu menye URP rĩ nĩyo Jubilee TNA ndĩrĩ yaingĩra actually twagĩrĩirwo either to revive TNA kana Mount Kenya irĩma ihinya na rũgũrũ na diaspora tũthondeke kĩama kĩngĩ tũgĩe na kĩama nĩgetha andũ mahote tondũ rĩrĩ ngũrie kĩũria twaingĩra harĩa tũtuĩke nĩ twaingĩra 2022 mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ arũgama rĩ ithuĩ tũkaheo kĩ tũrĩkĩrie chani kau nĩ kega maliza niĩ ngwenda gũcokerithia njuge ũhoro wa Big Four na njuge ũhoro wa ciama twambe twehererio mĩaka-inĩ ĩno ena no angĩkorwo gũthiĩ gũturatura ciama icio ingĩ andũ maraturatura nĩkuo gũgũteithia Uhuru agĩa na space ya kũruta wĩra wake na thayũ nĩ mathondeke ciama nyingĩ ũrĩa mangĩhota no matũtigithĩtie ũhoro wa haro cia development ũhoro wĩgiĩ corruption ũhoro wĩgiĩ lifestyle ũcio wothe mũtongoria wa bũrũri nĩ aheo space ya kũhota kũrora hamwe na executive yake a Matiang'i nginyagia tũmenye ungumania harĩa ũrĩ tondũ hena maũndũ maingĩ mũno matarathuthurĩkia nĩ tondũ wa sisi tũrareherwo na siasa nyingĩ ciuma nginya kũrĩa mbunge cihoka nginya kũingĩra executive ambunge nĩ mateithie executive kũruta wĩra na nĩ ndĩroria mũno ambunge kwanza raithu tũragweta twĩna rũthiomi rũmwe nĩ mamenyerere gũkorwo atĩ nĩo maragia mũtongoria wa bũrũri ha kũruta wĩra wake ta ũhoro wĩgiĩ cukari mũmenya atĩ ũmũthĩ ũngĩthiĩ supermarket o yothe ũkora supermarket yothe ĩna cukari wayo Tuskys sugar Naivas sugar Maathai supermarket sugar andũ aya nĩ iganda mena cukari mĩgũnda mena yo mararĩma igwa magathondeka cukari na ningĩ watuka nĩ ũgũthuthurio andũ ningĩ makambararũka thĩinĩ wa iganda thĩinĩ wa factories importers less than 40 arĩa metĩkĩrĩte kũ import cukari twena makiria 200 na matikwenda morio wĩra wothe nĩ ũrutũra kwagĩrĩire thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũroka madam Chania Zak Asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩte rũcinĩ twaranĩrie na tũmenye maũndũ maitũ maikairĩte atĩa ndĩrenda gũgũtigana karũgano nĩgetha tũrĩkie maũndũ maya megiĩ story ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen tene mũno hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo kwĩna mothamaki maingĩ na hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo kwĩna makingi-rĩ kingi angĩathũkirie kana mũthamaki angĩathũkirie rĩera angĩaringire ndore he andũ makoragwo marũgamĩte hau ũguo mamũrigicĩirie na mũno woyaga guoko ũguo akauga nĩ niĩ twatirĩ hara hau ndereti ya Cararuku mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro